sign memorandum of understanding ya collaboration ya kuhota gwikira thitima street lights thĩinĩ wa Kiambu na gwikira mulika mwizi na gwikira thitima kũndũ kũrĩa gũtakinyĩte thitima. Tuthondekete barabara nyingĩ mũno irenda gwikirwo street lighting. He thoko nyingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa Kiambu itarĩ na mulika mwizi, no konaga andũ nĩ mararĩkia biashara kĩndũ thinacara. Rĩu mũbango ũyũ nĩ wa 120 million iria nuthu yayo tũkũheo nĩ RERIC na ithuĩ tũrute nuthu, na nĩ tũkũhota gũthiĩ thĩinĩ wa constituency citũ ciothe na ward citũ ciothe, gũtirĩ handũ hategũkorwo hagĩkinya thitima. No thitima iria tũrekĩra nĩ cia solar, tondũ nĩ tũkoretwo twĩna mbirũ nene mũno. Thitima iria twĩkĩrĩte kũrĩha milioni 12 o mweri nĩ mbeca nyingĩ mũno, na rĩrĩa twaremwo nĩ kũrĩha tũkaga tũgatinĩrio thitima gũkũ headquarter, tũtitinagĩrio kũrĩa icagi-inĩ. Koguo nĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ ndwakĩigua 12 million per month. Koguo ici rĩu tũrekĩra ci cia solar, na tũcoke tuge atĩ arrangement ĩno nĩ gũcoka ĩtũteithie nĩgetha tũkinyie thitima kũrĩa gũtakinyĩte. Kwĩna kũndũ kũingĩ mũno Kiambu gũtakinyĩte thitima. Kwambĩrĩria as soon as possible, tondũ mũthĩ nĩ twasaina memorandum. Rĩu nĩ tũcarie mbeca ithuĩ nĩgetha tũikie thĩinĩ wa akaunti-inĩ ya RERIC, na supplementary itũ thĩinĩ wa assembly. Koguo nĩyo twetereire, ĩrathiĩ public participation. Gũkinya next week nĩ tũra expect atĩ nĩ tũgũkorwo tũhetwo supplementary, nĩgetha as soon as twaheo supplementary, gwĩciria mweri ũmwe ndũgũthira tũtaikĩtie mbeca icio thĩinĩ wa akaunti-inĩ yao. Aruta ciringi ĩmwe na ithuĩ tũkaruta ĩmwe, nĩgetha wĩra ũrĩa ũkũrutwo ũkorwo ũrutĩtwo twĩ hamwe na kaunti. Na nĩ gũkena tondũ Gavana Nyoro nĩ aretĩkĩrire kũruta milioni 60 na ithuĩ tũraruta milioni 60. Koguo wĩra ũrĩa tũkũruta Kiambu no wĩra wa milioni 120. Wambia wa thitima bũrũri wĩ wothe nĩyo ĩtagwo access, estimatĩtwo rĩu ĩkinyĩte 70%, na nĩ wĩra ũtigarĩte ona mũingĩ mũno ũkũrutwo. Na nĩ tondũ nĩ mũĩ budget ndĩrĩ hĩndĩ yakorwo iganĩte, nĩkĩo twendaga gũcollaborate na ta counties, tondũ rĩu tũngĩthiĩ tũikare twetereirio budget ĩrĩa tũkaheo ĩyo no yage kũruta wĩra mũnene. Koguo rĩu wĩra ũrĩa tũraruta na Governor Nyoro, and I thank him most sincerely, nĩ kũgeria gũteithia the central government to make sure access ya thitima thĩinĩ wa Kiambu County nĩ yatuĩka nĩ kũgĩa na ihenya gũkĩra ũrĩa ĩngĩbangwo atagĩkorwo gavana akĩingĩrĩra ũhoro ũcio. Mentally ĩrĩa twĩnayo thaa ici na nĩyo tũrarora thĩinĩ wa mbunge, na mbeca icio nĩcio tũrekĩra gwa kahinda gaka, tondũ hĩndĩ tũreka supplementary budget 1 thĩinĩ wa mwaka wa 2020-2021. Kahinda gaka tũrenda ku embrace cia solar, atĩ matawa mothe marĩa marekĩrwo magĩkorwo magĩkĩrwo me ma solar, nĩgetha kũnyihanyihia bills thĩinĩ wa Kiambu County.